aciari magimare ti kuga ati mami na baba matiahitanagia no mahitania me kuria macovagira haro ciao riu aciari a thiku ici number 1 maruagira mbere ya ciana manegenanagiria mbere ya ciana through that ciana ici kiundu giki iretwo nikio waigua ciiga ona iraje kurwara mirimo ya meciria tondu ungirora actually that case ungirora wega ri no Mike Tyson ugithoma story ya Mike Tyson no one the direct effect ya parenting ikoragwo na thina wa mwana kiona aciari magithie through kaundu whether it's happiness or whether it's kana ni kurwa so no nginya tugimare as a community muciari amenye handu ha weekend uthi wacemanie na andu coka muci wa mbewe ciana ici tugucitwara teikari thini for a walk na gutiri kindu kihingukaga wega ta mwana hindi iria umuset free walk muthie handu mwike atia even not onete kuinka kindu we have to start doing that to nikio rona mirimu eno na riu mirimu eno rona iki overwhelm mathibitari bado because it's just ice at the tip, tip of the iceberg. Hey, gigoka tondu ciana ici riu nicio ikurwara gutukira. Yes. Ati mental disorders na mental health. Na kukuria muramutreat ati. Kaundu karingi ongerera ndagitari hau no ari screening ya no kuhota ku identify high risk groups iria cingikona mental illness. Tondu ciana iria ituka kurwara murimu wa schizophrenia cikoragwo cigikara in a highly expressed emotional environment. Uguo ni kuga ni mucii wina haro particularly maikaraga slamu-ini kana andu maikaraga kanyumba kamwe ringi housing ti njega muraikara andu atano na nyumba ya rumu imwe even in the urban settings ni gugutendi kugia na disagreement na haro nyingi tondu andu matiraiguana kugikwo ni kuraga basic amenities andu ni marastaff kana ni maraga mai kana irio again it increases the emotional environment. Drug abuse is also a problem. Tondu gwe ciana ringi ya introduce very early to alcoholism wakwa ni mara abuse fagi na indo ta icio na riu wona nuko na very strict policy thini wa Ministry of Education mwana ndarutha gucererwo thukuru atwarirwo indo ciumite na muci tondu nginya irio iria arareherwo no areherwo irio laced with medications kana nyamu icio mwana agikinya haria mwahingura thukuru toguru marahingurire yesterday and the day before no nginya mbagi ciake ihinguranio na kila kindu kirorwo ndagakorwo kindu akua oke kuhia yangi so that element of drug abuse is there and I think also parents need to be counseled. Nitoka na a lot of social psychosocial support, clinical social psychologists, nito na psychiatrists, nito psychiatric nurses acio wira wao na nito community health workers and community volunteers acio tumahuthira muno ta ambassadors nio mamenyaga itura kwina mundu ura abuse drug nio mamenyaga itura riu kwina mundu ura korora tondu andu acio mabizaga drug no marwaraga TB makaja kumispread kumuci. Alcoholics are very good at spreading that. Makamenywo ni our TB ambassadors. Ala twetaka cough ambassadors. Ala maikora in the community. Koguo, we are doing it in an integrated manner. Kanitha ne very much involved. Uhoro wa spiritual issues. Nejugira well-being. Ati nitwenda kumenya mundu athia kanitha koko. No korwo ndathiaga which is the nearest church. Nigetha gatwikaga ministered. Ado itumare koguo my experience socio-economic problems rigi mundu ena mathire kana ni atahirwo kana ni kugira maundu mangi higuo ru aroka kanitha ukona ni acoka kanitha but before then rira iguage comfortable na besha na kidunge muona kanitha-ini so we are trying to reach out to such people makoragwo medini wa kanitha because it is in the Bible. Okono eda gukorwo wi mwega nginya ke mwiri no nginya korwo wi spiritual ke mundu mwega so it is a multidisciplinary multisectoral approach mwana rehabilitatwo akafundithio gwicara hani taru kura murangani mathia makafundithio kura Mechoke Technical Training Institute for free wira mwega urutagwo ni maito wa county na county government magathie magatraini airito cionana kiacio horo wa gutuma guthondeka njuiri magoka makaigirwo kinyuthi makaigirwo salon iyo ni njira tondu enda mundu atuike complete the whole person nduramuhe dawa ahona umutige akone family cio cina andu highly expressed emotional environment ni cikara igeceragirwo
no nginya gugathiaga andu gukirora uria andu acio mare behave nigetha akoma mwana angioneka ndangihota gwikara kuu agakirutwo agatwarwo kundu kungi agathii in a safer environment. Yes. Rose odumwe uria Mheshimiwa Mwai Kibaki gweciria atiga ahanda muno ni horo ona wa kurora andu akuru na ne tuthiaga uguo ringi tukariganirwo ni nguruvu ino mirimo ya meciria kirwaro tugeciria andu aya akuru matirwaraga mirimo ino engi imagine tugeciria andu aya angi matirwaraga like ipia mureka atia na nguruvu ino especially within the health sector. Thank you Jega na itaguna cokeria kiuria kiu twatugire uhoro wa emerging issues in health na daktari haha auga ati mirimu ni ukite mingi. Unfortunately tondu mirimu ni ukite mingi the other day tura struggle na corona na COVID-19 tura struggle muno na nginya ni kuratwikaga ati hindi yo turagianaga na corona mirimu eno engi ya diabetes na kiri ukona ndirarorwo wega tondu hakiri cito ciothe cithire COVID-19 nginya gwakinyire handu aria mokaga clinic cia diabetes na cancer ukona matiroka thibitari tondu ni maretigira ki ni maretigira kunyitwo ni corona ukona tondu mirimu ni rathiukite mingi na mieru na ikaneneha kuri mwe rathiikite atia iriganire na murimu mwe uriganire ni wa HIV and AIDS. Turaikara ta murimu ucio wathirire tondu turorete corona tukarora diabetes tukarora cancer ti maingi wigwa andu makiari horo wa HIV and AIDS. Yet murimu ucio wikuo na njira nene muno ginya uria tuoyaga ihinda ku educate andu ethi na aciari na uria mekuigiriria na murimu wa mukingo education yo wonaga ni ekire atia ni tayatiganirio kana ni tayacokire thi tukirora mwena ungi na ni undu ucio gakora he gikundi kiu gitararumbuio na njira ria yagirire tondu ringi ni tugitwikire overwhelmed ni mirimu ino ni undu ucio no wega twi thirikari na ithwe twi Laikipia ni turageria guikara turi alive to that fact that emergence of murimu umwe rindi na nina murimu uyu ungi na ni undu ucio ni turafatara kumirora yothe i hamwe na turi hau HIV na njwe ni tukuingira ho mureka atia inywe within the sector ya health kutigirira na especially uduria wena kieha muno ni ati kurerekana ciana cia kuma miaka 13 nginya miaka 24 haha niho murimu uyu uratherema muno ne turona nginya nguruvu irekirwo guku ni ciana cia university ciana ukaigua ciana irauga ni dragwatirie ngania ni turagwatirie ngania ni turekirio na tugwikatia na murekatia inywe enyewe utigiraga gakuruvu gaka thaici metigirite mahu gukira HIV naguo very sad very sad turekatia our first lady tondu tunyitanagira nake muno uhoro wa health ni ari na program iyo ya iretu aria nini na imwana na one kugiririria ari pregnancies na two uhoro ucio wa HIV and AIDS na ni tu supportanite nake muno guthie kuri communities na kwaria na andu aciethi kumera wa mbere murimu uyu uri okuo wa keriri kumera impact kana negatives iria cikukaga na kina kugianda wikaire tu kanini kana ono ri kamwana kanini gutwika ati ni ure engage na na kuonana kimwiri na ciana cia rika riaku so it's back to what I said health education ni tu investate muno tu Laikipia na health education guthie nja macukuru-ini na kuria ngurubu cia yuthire na community-ini na kunyitanira na ikundi iria ciekuo cirakiruta wira ucio ku ensure that ni turariria yuthi na andu aria angi makigainie na maundu macio kumaririkania ati uhoro wikuo na ni wega twi conduct na njira iria yagirire the same thing applies to HIV and AIDS taru I know na no the other thing tugika ni kuoya data so we have statistics cia ni kugumirwo ni group iri kwegumirwo na ni undu cio programs citu cigakorwo ci targeted but it's a worrying trend that people are taking HIV and AIDS as a no issue as an issue maybe todo focus ikiri mirimu ino egi but ugijitikiria I go back to kiuria kiria kiuria kihoro wa andu akuru na nima ndirathomaga ati kwengi mutahingu nyarandikite akauga especially the elderly area maraikara matauni
the issues itukwaragia nacio cia depression na stress nĩ nene muno tondu riria ugikinyirie miaka 60 70 80 no tigirwo wiki na rindo ndukire na andu makurigicĩirie na maroka ukurora ona mirimu yegeka atia ikaingiha. But what are we doing at Laikipia? Maybe it's the other point that President Mwai Kibaki introduced ni uhoro wa NHIF kuhakikisha ati tondu njira iria the only way ungihota ku finance healthcare ni gukorwo na insurance tondu ndungihota kwirugamirira we wiki tondu naguo muringu mucio ukoragwo i munene. So uria tureka wa mbere ri ni kuhakikisha ati andu akuru ni turamarihira NHIF. For example, I think for now we have about 14,000 of them. Ithuĩ twĩ thirikari ya kaunti turamarihira kadi ya NHIF kuhakikisha ati me covered in case mundu akinyi agifatare kuna ndagitari agakorwo ari covered. So I think that is the main thing tureka kuhakikisha that they are properly covered na NHIF ni undu ucio magaki access healthcare gutari gu strain. Na uguo wauga ugukora amwe ni matigitwo ni andu ao kana ringi ugakorwo na ciana ciao na andu aria makiri ao batiri no hoti wa kumarugamirira. Iyo ni gap turafeel na njira iyo. Ndagitari beyond zero na ni Jona ekuria ni turathondeka muno andu akuru we na ekuria beyond zero andu akuru ni tucokio hanini haha Rose agweta ha HIV very worrying trend oro akomakania muno ati ciana citu irona na kimwiri guku left right and center nituriga gukorwo tukiarĩrĩria undu ati twana twakuma miaka 12 twambatĩte ũguo ginya miaka 18 ati nio aciari ao maramatwara magekirwo family planning uri kumaanisha kuonana kimwiri ni undu twikite very common muciari aramakio ni mwana ndakagienda no drama kio ni mwana uyu kunyitwo ni murimu wa HIV mukingo ketwite to igunu gwetagwo na giko mukingo ni tuge he kindu very important getagwo mentorship na yabagiriria at the household level on a healthcare system tugaga household level ni level 1 ni unit ya mbere kurora uhoro wigie mitugo iria ingituma household yetwike dysfunctional na gutwika dysfunctional ni maundu tamacio riu uroiga gukorwo mundu ni ara abuse drugs no engage in high risk sexual behavior na ni kuri parents ginya marahuthira ciana icio go solicit bia kana ku engage into those kind of activities in a way of as a way of making some commercial or whatever economic activity koguo hau niho wathokaga tondu constitution ya Kenya ni very clear mwana age ndari rotha ukorwo engage in child labor. Number 2 mwana angikona tuka exposed ni parents ni maundu matagirire thirikari ni igagirira. We have the acts which are captured in the constitution to protect rights ya mwana mwana ni agena nikyo turakenera his excellency Mwai Kibaki tondu oigire free primary education and even free secondary education. Idea yari ya mwana uyu most of the time akorwe thukuru nigetha concentrate na maundu maria productive in life. Tondu no to in some communities mwana nginya ni arendagio munini hagoka muthuri hau na akaruta mburi mwana wa rukenge gwatuika ria agatuika muiretu munene ni ngamuhikia. So in the process uri angikorwo mburi ni cianyire no amenye kwa mwana mutware akaga kumutwara thukuru akamutwarira mundu uria maundu macio mothe ni makoretwo makiaddresswo muno ni national government and also county governments. Things like female genital mutilation. We have policies against such things. Early childhood marriage. Na nikuri department ya thirikari ndira na maundu macio mothe nginya makororo aciana. Koguo what is needed is enforcement. Na nitukenagira andu arĩa in the community, our community of the volunteers na stakeholders arĩa me thĩinĩ wa kanitha tondu ni makitaga ta whistleblowers ni megutwira family iria ingikorwo misbehave kana ikorwo kwina mundu the head of the household is doing things contrary ni arahingita ciana ciake tondu ni gukora muciari agithie thukuru guthomera headmaster ati niki kiratumire uria mwana wakwa ndimugurire thimu ya goro niki you see urona mwana na thimu agithie ndaguthie secondary school na thimu ya 100 na mwalimu wake ndari unuona mwana ucio ndangithikiriria mwalimu. So we as parents we have to get our priorities right. As a community we have to run community disciplinary tena yakoragwo i community
It was communal to make sure a child grows up with the discipline. Mwana akorirwo akĩmisbehave na kũbarabara nĩ andũ a itũra akũdiscipline hau. Today nĩ gũkora mwana akĩ-abuse alcohol na ndangĩarĩrio nĩ mũndũ tondũ nyina kana ithe megũkorwo me in the defense nĩkĩ ũramena mwana ũyũ. Yet nĩ ũrona kĩrĩa mwana ũcio akũra akĩonagio maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ egũthũka. Nĩ wega gwĩtaga mwana rĩtwa rĩake. Tondũ particularly the ladies mehũthĩra gwĩtaga mwana daddy, mama, baba, ndũkahũrĩre baba nĩkĩ ũramũria. So the men tend to withdraw because they don't want to look punitive. No mwana ũcio no amenya ndegũkũre mwana ekũhũra aciari. We have had serious cases. Wakora nginya mwana athitĩte nyina igoti-inĩ. Tũteithũrage haro mũndũ atwarĩte nyina na nĩ mũtumia mũkũrũ akamũtwara igoti-inĩ na nĩ the son. Rĩu ũgakĩona ũndũ ũcio ndũrathiĩ wega. Na kĩrĩa kĩratũma eke ũguo rĩngĩ nĩ mũgũnda arenda. Tondũ ciana icio nĩcio irehete haro icio cia inheritance. Nĩ irenda indo iria mũciari athũkũmĩte na iracienda immediately. Rĩu haro ĩyo ĩgathiĩ nenehete ũguo ũkona okorwo nĩ ũhoro wa nĩ succession ĩkaga gũthiĩ wega nĩ ũndũ wa mentorship ĩrĩa ĩraga na role models. We are supposed to be role models in the community. Some of the things we do, even me as a primary care specialist, twathiĩ kũrĩa community nĩ kũmenta ciana na gũciani encourage no ituĩke ndagĩtarĩ tani. Ona arĩa marahĩtũka nĩ tũmakongratulataga mũno ũrĩa Murang'a County arĩa marekĩte KCSE wona manyita and we mentor those children to become good doctors. Tondũ mwana ũcio angĩaga mũndũ mwega gũkũrora igũrũ one mwana ũyũ nĩ mwega, I mean ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mwega koguo no nyende gũtuĩka take. And I see a lot of them coming to me even from Starehe Boys Center. I have seen young men mahingĩte thukuru akaoka hau office akanjĩra bwana superintendent ndenda tuikare nawe haha nyone ũrĩa wĩkaga. That is mentorship. And this is community. We are all supposed to mentor each other. Tiga kwĩrorera mwana wa neighbor agĩthũka. Tondũ gũthũka poor character hanaga mwaki ũigua andũ makiuga wathiĩ ũmwe gũtuĩka ũtora ũmwe mahana. Mwana wa neighbor akorwo ti mwega na ndũrambũtha we waku no egũthũka. Tondũ gũtũra mũhingĩrĩte no marĩcemania na ũrĩa na no arĩ introduce into something he didn't know. So the responsibility lies squarely on the adults. Ithuĩ andũ agima. Na ndagĩtarĩ nĩ oigire haha gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ti andũ gũkĩgama kĩgĩte. Andũ nĩ ogĩ. Marakĩhota kũhũthĩra thimũ na magatũma mbia na makamenya nĩ ciatũmwo. People are intelligent, but what we were fighting at independence was poverty, ignorance, and disease. Even today, when we introduce universal health care, we are trying to fight that element of ignorance. Andũ nĩ moĩ kwĩ HIV, no hena element yake ignorance. Tondũ abuse alcohol ndio ĩrũaga kĩndũ gĩtagwo ndũngĩhota gwĩciria na ihenya ũgĩka ũndũ mũru wanyua njohi. Nĩ ĩteaga, you know, it creates a disinhibition. Behavior yaku he tũndũ alcoholic ekaga atangĩka atarĩ mũrĩu. Judgment ĩgathira. Just like ũkona nĩ arenda gũthiĩ bata harĩa na barabara-inĩ na nĩ mũthuri na nĩ arona ciana ikĩhĩtũka. Such kind of behaviors, disinhibition, alcohol is a disinhibitor of those kind of things. It was only meant for social functions. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna weddings, dowry, ceremonial. It was a ceremonial. Alcohol was ceremonial even in the Bible. It was not a daily drinking activity. Yet mũndũ atuĩkaga DDO. Hei ndagĩka ĩmwe njikĩrie na Kĩbakĩ nĩathũire mũno auga ati ndimenyuaga ndimenyuaga no ndũngĩtuĩka wĩra waku no gũkura pombe. Yes. Kila wakati unakula pombe. No. Bure kabisa. Hei ndagĩka ĩmwe njikĩrie tũgĩcoka na mwekaga mũno na nĩ kũgweta ũhoro ũcio wa Beyond Zero. Tondũ ũndũ ũmwe Beyond Zero nawe reka nĩ gũtigĩrĩra atĩ ona mwana wa mũirĩtu nake nĩ acokererio mũno. Ũndũ ũmwe ũreyumĩria thĩinĩ wa Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ ũndũ ũrathirĩte it's an emerging problem nĩ FGM. Kũruithia airĩtu na arũme agima nĩo mara advocate ũhoro ũyũ wa kũruithia airĩtu na atumia. He mũtumia mũkũrũ mũno ũrakuĩtwo nĩ mwana ngari ĩrarũgama petrol station, mũtumia aratha ndarũgũ
adoma yoka kro anike arauga aya izi ne ciana cia mwanaka wako ati cia ndwara kundu na uko mai mahiu ati akaruithio. What nonsense. Groove iria yumeria ina mitugo miuru muno neto kwariria mutwira na ho haha ri tugwikatia especially ginya gusejia besiria makuria tuthiete njona like ipia no twira na ho haha to ne ginya surrounding communities now ne akiugo muno ri murekatia gutigirira horo no eherio kaimana tabadira ya Kimuri tugigwa maundu ma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University katuikiria Uduria wothe ngũkorwo ngĩbanga gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa maitũ ũyũ ta mũndũ ĩna mũbango ndoka tondũ mwana na thĩinĩ wakwa ararĩte marĩkũ aranjĩra njĩre mbio mũndũ maiko mwĩmenyerere niĩ gũkũ ndingiuma na ũndũ wĩgiĩ maiko ndũkamakio nĩwe maiko haha rũĩ-inĩ rwakwa ndagĩka ĩno. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu na kwĩna malipo ya pole pole kwa buku gĩte hũra 0729121212. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Otanyi no wothe wa mwana wendagira mwana waku mawega. Nĩ ũrĩithagia meciria make na ũgateithia mwĩrĩ wake gũkũra. Na nĩ ũĩ wega mũno atĩ kũrĩ mahinda ũrekage eribaribe na eyũkĩrĩrie rĩrĩa agwa. Nĩ ũtigagĩrĩra atĩ nĩ amenya wega wa gũkenanĩra na bamĩrĩ. Na rĩrĩa maũndũ mothe makinyanĩra, we makĩria ma mũndũ ũngĩ wothe nĩ ũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band, tastes like mama's love. Uwe mwega murimi, jitagwo Professor Mimea, kuma Real IPM, aria makurehire fatalaitha ya maya mwanya, na ya magegania, Mazao Flourish, nikegeti arimi muno, amwe, ni majiti kuona mimera ya wekimera, na riri gukira mbere, ni undu wa gukorera na meri mega, iria yumanite na uhuthiri wa Mazao Flourish, o nawe, ndugatugo thutha, wigurire fatalaitha ya Mazao Flourish, wongerere maciaro maku, na gikiro kinene, Mazao Flourish, ihuthikaga hari mimera yothe, wihike ugure Mazao Flourish, agrovetinere hakuhe na wigire na kanyaga kuhotanira bobo thogora ne mufashirire vimone 0725806086 domeredi no warero na European Union, Slovakia Aid, Agri Kenya Challenge Fund na Self Help Africa. Furahia maisha bora, linda jamii. Asante. Ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha tena. Chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu inaweza kuonekana mtu ana process ya kuchukua insurance cover yote ni rahisi. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza unajaza proposal form kama hii na uijaze wewe mwenyewe. Na kama haujui kusoma uijaze na mtu mwingine.
hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia thibitisha insurance cover imeangalia matibabu yako, na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia ukumbuke kujitolea fotokopi yako. Sasa wacha nianze hiyo process. By the way, ukisubmit hiyo proposal form, uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa unapiva. Chukua maneno. Ndigiriganirwo gucoka wandirikanire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega. Njitagwo Samikei na ndoka gukwira ungienda rwimbo rwa ndigiriganirwo rutuike skiza code thimu-ini yaku ni undu muhuthu muno. Ukuingira thimu-ini yaku hinya star 811 star 406 hash ate star 811 star 406 hash. Okay, nigetha tuinage hamwe nawe ndigiriganirwo gucoka aha Ngai wandirikanire ndukirathimwo no uririkane ate Inoro ni kwa mucie wa aini othe gucoka wandirikanire kuga niwe. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Asante sana ni gatho nyingi muno icio iria iguku muthi ti nyingi cia cio nguna tucokia muno hai kahi gakwa njira yocia kiga gya ciari haha mbere hatire ngothi no gakorwo na thina niguo roria hai daktari kinothia ngige I was done for where they removed the lamp on my left hand on the back from my shoulder kumamwali nyanya akauga how long am I supposed to stay to start using my hand siuria ni nyingi gwiciria ru next time gwiciria ho tu no tu mahali ha maundu ma imagine ma maroka na mare yumiria ngurikana ona twamba twadiria ona muno undu wegi HIV gina kuria St Peter and Anne especially maundu ma megi HIV na tukiaragia na ndagitari ni ujiraga ginya mirimu yorite ya gatego gonorrhea na maundu ma magi syphilis riu ni sokete na hinya muno na rate nene ni ate kurathi na mbere. I think nandoni ya thirikari ya take action kuga gutire mwana wagirwo ni guthondekwo kana kwa family planning gutakinyitie miaka 18 ni irigo unless muciarie hau makerio horo wa miscarriage ukonaga andu ni either maroka ni complication ya miscarriage kana manisio marenda which we don't even get their close ukona ciana yani ni iragia nda cienini muno na number 3 ukona mirimu ingi especially na ndireciria twaga gucunga if we don't watch out HIV not murimu umwe na HIV unfortunately jeria ndo itwaya nini especially mundu arwarania ni na miaka 10 atari agia dariri ona imwe na because mwiri ni hota gukorwo suppressed so mundu urarwara miaka 10 na ndari na dariri okimenya andu aria hete murimu uyu number 1 number 2 HPV human papilloma virus oria andu aya mare involve na kuonana kimwiri maria nini niguo mekurwara murimu uyu na especially wona mundu agikinyia miaka 10 kaigio gikaro andu aingi guka gwikwo HPV kiria paps miaka na go screen wo kindu twitaga cervical cancer maroka ringi me miaka 30 aiko mundu ni ajirie kuonana munini
agĩũka gũcekwo already ena cancer ya cervix na tondũ majority of it ĩkosagwo nĩ HPV mĩrimũ ĩyo ĩrĩ ndĩrĩ ndariri mũrimũ wa syphilis ndũrĩ ndariri tiga karonda mũndũ agũkĩamba kũgĩa na rĩngĩ ona makĩona na ndarĩ kĩ mĩrimũ yũkĩte ya kuonana kĩmwĩrĩ such that na HIV umenye especially andũ aya kaingĩ mateithia kũganjana na kĩmwĩrĩ marĩa nini mangĩhĩtia magĩenda matithiaga kuonwo nĩ ndagĩtarĩ even screening matiĩkaga so by the time maroka mwana ũrĩa wĩnda nĩ agĩire na mũrimũ tondũ the good thing about screening arĩ nĩguo aheo ndawa cia kũmũprotect antiviral drugs mwana ũcio ndagatransmitĩrwo mũrimũ ũcio ũgakorwo kuona rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ one no nginya tũgĩe na aciari gũtuĩka aciari number two ciana itige gũtuĩka nĩcio borithi tondũ ngĩtuĩria andũ aingĩ matirenda kwarĩria ciana for the fear mwana nĩ ekũrakara ndũreke arakare ciana ici irahũthĩra thimũ rĩ kwanja nĩ andibremaga ciana nĩ mũciari ciana ici iratinda internet no ũragũra internet ĩno na ngoni ni ndiragũra then I need to control kĩrĩa kĩrahũthĩrwo na mathaa marĩa ĩrahũthĩrwo thimũ ici rĩ no ũragũra tablet icio na computer icio no ũragũra we need kwanja gũtuĩka na gũcontrol tene tondũ wewe mũciari waga gũcontrol mwana mũnini either thirikari ĩmũcontrole na arema thirikari agoka gũcontrol kũrũ-inĩ nĩguo igwa ndagĩtarĩ agwa maroka marĩa agima rĩu gwĩtia indo na ukaigua nginya nĩ maroraga aciari na kũmatwara igoti-inĩ na kĩ mĩaka 17 ũroragire nyina yes na tena the other thing mĩrimũ ya meciria tũkwaragia harĩ andũ akũrũ nĩ mĩũru mũno one mũndũ mũkũrũ nĩ tũĩ mwana kuga gũkorwo twaiga kuma kĩndũ 65 gũthiĩ na kũu na mbere andũ acio mena mĩrimũ mĩingĩ mũno ya meciria tondũ njohi icio ũrona ira-affectio tondũ that age you need to have mwana ũramenya mũciĩ ũyũ ingĩthiĩ ng'ania nĩ ekuoya na nĩ egũtwara acio nĩo manyuire njohi andũ aya manyua matirĩ na atumia matirĩ na matiraruga koguo mũndũ wa mĩaka 65 no ararugĩra ũ covid yoka nĩ atũ-separatire such that aciari acio megĩcagi gũgĩtuĩka tũtingĩthiĩ tũtikamahe mũrimũ through that nĩ twadevelopire thimũ na ka-mpesa mũciari ũyũ noyo rĩthi andĩkĩrwo mũndũ wa wĩra andũ aya kwanja wĩra maga gũcungwo ngĩ nĩ ũraigua na ti othe ona ingĩ nĩ ũraigua nĩ marahũra na makaiya aciari acio ndionia mũthuri ahianĩte ta kũhũgũya aiyĩtwo mũndũ athiĩte agakoraga kandi gake ka bengi na mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũkũrũ na nĩ anjia kũriganĩrwo ageciria andĩke kapini hau akarutwo hakuhĩ 500 akaunti-inĩ yake overtime okay so no nginya andũ aya twanjie kũmenyera tondũ mĩrimũ ĩno na maũndũ maya megĩkũyũ-inĩ if we do not watch out ĩno nĩ thĩna no nĩ ũgwati na rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rũhĩtĩtwo na mĩena yothe rũkahĩtwo na njohi rũkahĩtwo na irio rũkahĩtwo na mĩtugo I like innovation na aggressiveness ya mũgĩkũyũ tondũ mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mariable mũgĩkũyũ culture ingĩ nĩ ekũingĩrĩra na mũgĩkũyũ kũ interact na andũ they don't care na ngwĩciria nakĩo mũthũngũ agĩire na comfort ya gũikara Mount Kenya area ĩno no nĩ ĩrĩ na disadvantage tondũ tũra-absorb culture iria njũru culture iria njũru na maikio menye ciana ici anjia kũhũthĩra drugs kana njohi na njohi kwanja nĩ njũru mũno nĩ drugs area most readily available angĩhĩtia anjie kũnyua njohi atakinyĩtie mĩaka 18 na kĩona thirikari cia US thirikari ya Kenya thirikari cia Kenya maugaga age nĩ 18 to 21 years the prefrontal cortex ndĩkoragwo ĩgimarĩte na through ĩngĩgima mũndũ ũcio angĩ-expose drug ĩyo ĩtagimarĩte mũndũ ũcio ndahotaga gũ-control level wake rĩta na so mũndũ egũtuĩka mũrevi most likely mũndũ ananyua drugs mũndũ ananyua njohi atakinyĩtie mĩaka 18 mũndũ ũcio nĩ agĩĩka na njohi in future so no nginya maũndũ maya mekuo na mathĩna maya matiga kuoneka karĩ ma Mount Kenya karĩ ma Kenya rĩu mathĩna ma America mathĩna ma China megũkũ he kaundu very motive kaumira maybe those not wajerie na jenga that issue of female circumcision is spreading rapidly. It started with a cultural group akimugweta group ya itaga gwatadai. It started as a culture discussion and it progressed. The sad thing, these guys and agakigani ma penetrate muno, they seem to give solutions. Ohoro wa FGM wanje tie muno na muno gikuyu-ini andu mena ithomo na irira njuru muno cia gicaitani njuru muno
due kwani kwana tena ne joy especially like keep your dollar mo bodaga now me na now near cube muno no I call we very silent kwana tena ko mwana wakwanya you know Jega, I think how ni hori mwetu hitagia todo for a very long time tukoretwo tugeciria ati mitugo eno ndikoragwo gikuini ikoragwo na andu angi na tukasiumu na tugatua noguo na twa uhoro ucio wa FGM ni maundu maingi muno rimwe twiciragia twigikuyu ati ni tuthiite na mbere na tugatua tutire na mathina macio na assumption iyo ri igatuma twikore mathina ini maingi muno ginya githomo heanaga example na githomo for a very long time mukweciragia no yo thomete na gwikinya handu tukianjia kwaga gwikirira ndeto cia githomo itondu twatuire ni kaundu usual andu ari angi nao makioerera undu ucio makiutindika muno and I can tell you nie ne witness it go Laikipia to tweko twi very cosmopolitan ugakora ndurire ici ingi ni thomete muno Turukana, Kalenjin, Samburu, Maathai ugakoma thomete muno na gutukira no ithuĩ tuturite haria twire tutwike twibere. The same thing with this issue ya FGM ni koretwo very common especially among the pastoralists na tukire na wega kuria Laikipia especially Laikipia North the pastoralists nio dominated ku and for them it's still there. Non wona ru turoragia hakiri na kutoka riganirwo na ukukungi nirekatia so ugakora ni yajitie kuingira kuri andu no kaigwa mugaikara mukaigwa kamugambo ukaigwa na hau he muiretu mugikuyu ukaigwa ni maundu macio ni marekika ugathie na hau hagi especially tukangaini tucagitwa twitaga tukangaini ukagweta ukaigwa na hau kaigwa horo cio ni urekika no ni uhoro wi magigi. It's a very unfortunate atiriria tura rally the other communities tutige maundu macio na ithuĩ turahana tari ithuĩ turacoka naki it's a very worrying trend but taru ungiuka uguo ndagweta Laikipia North among the Samburus and the Masais ugakora ni common. However wira mwingi muno ni urutitwo muno taru turarigira muthuri ungi murata wakwa witagwo Olepere uhoro ucio wa FGM hindi ingi kuragitio na kesi o hau muruti thigari gathikanyita ni kairetu kara kegimaritio female genital mutilation nyina karakara agathitanga na ru nyina agithitanga ri hagikigia na mugucanio wa no wikire o ithearekire guthio niki na maundu macio mai na hakigia cira munene muno very unfortunate tondu kuigwa ginya gwakinya handu cira wa nene hari andu a siasa makigirira makajia kuga ni muranyita mundu wakwa but muthuri ucio njiraga atiriri in the community especially in the Samburu Masai community arume neo meraga atimia tigana na maundu maya na makamoria gikorwo thirikari ni rauga tigana na maundu maya ri inyuĩ murameka atia muramarumirira niki but ugakora the women neo marenda kuhakisha iretu ona ni meka atia ni magimara so unlike traditionally tweciragia ati athuri neo manyitirire maundu maya ri ugakora athuri ni meherire hau betene atimia neo mareka atia marenda kuhakisha horo ni wathie na mbere itondu oni magikirwo guo mararigwo muragiria ciana citu ciike atia ciikwo guo niki but again twikuo twe thirikari I mean I know a good number of women leaders in the community. You know, for example, the MP Laikipia North, who is a lady Sarah Lekorere, ni akoretwo na program nene muno akiakisha horo cio ni uratigwo na atimia angi, you know, ari mutimia wetagwo Mary urio ku Laikipia North Doldol na akiarutite wira munene muno wa kuhakisha uhoro cio ni urathi unyihite and of course all of us, the first lady Maria Beneka Laikipia County na akeni tukoretwo uhoro cio muno o kunyihanyihia. But like I said, kure you know the pastoralist ni kurathi kunyihite unfortunately na even hende twenda gwika atia twenda gucoka kuo and you know a very primitive way kugo pastoralist ugathi ukenyihaga gikona kyo igoka kianjiriirie anga ni hende turara ni maundu maya which is really very sad ona kuigwa ndu magikiaririria maundu macio ni uhoro wiki muno the twigire hanini kindu gigwitwo the medical aspect of it muthuri gwitwo Gitonga is an engineer ikara kuria Zimmerman akauga good morning, thanks for the program. Let men understand FGM reduces sex pleasure. Kaukiuga clitoris got almost double nerve sensitivity than the penis. The medical aspect ya FGM ni atirathukia kanaga kaga kairetu na mutumia oyo
There are those acute problems of FGM, bleeding, injuries to the organs. These patients can get sepsis, very severe infections, sometimes bacterial infections, and they can end up in the ward requiring transfusion, requiring reconstructive surgery, requiring IV antibiotics, even ICU care. And then also it stigmatizes that child. Tondũ nĩ mũndũ gũcoka athiĩ thukuru na no gũthiĩ gũthoma na aya angĩ. Koguo nĩ create a very strong social stigma na no cause depression kana maũndũ macio tũkugĩte to the child. And also it interferes tondũ no again ona area yagĩa na fibrosis na SIG no again na thĩna wa kũheo mwana during childbirth. Now when she grows up, she might be required to deliver via cesarean. Tondũ rĩngĩ njĩra ĩyo nĩ yathũkire na ĩkĩgĩa na changes cikĩgiria na introduce infection icio aigua ndoiga. The other problem with that FGM is that a child when I come out of macio adimagwo to become an adult, which is not true, or an emancipated minor. In most communities, mwana ucio kwa FGM na 14 years acio nĩo mahikagio, nĩo maendaga pinary marriages. Koguo kwanjia kwĩrwo rĩu nĩ mũtumia na wagĩa ciana. So you end up with a child bringing up a child, which again is very straining to this child and even to the newborn. Tondũ mũndũ ndekũkũrĩte meciria, ndekwenda gwete proper stages. An adolescent is not an adult. No rĩu mwamuonia nĩ mũgima mũno. Psychosocial development stages ici yake cia Rickson ndekũrĩkĩtie. Rĩu mwana ũcio endagia kũintroduce maũndũ matagĩrĩire. Na nĩho tũroiga free primary education was really targeting that group ya andũ arĩa matatwara ciana thukuru, nĩgetha mwana ũyũ akorwo away from this and free secondary education. Nĩguo mwana ũyũ eherere mũciari akorwo mũno kwĩ mwarimũ agĩe na ũgĩ thĩinĩ wa mũtwe ũngĩteithia community ĩrĩkũ, community ĩyo. Tondũ ũguo roiga we still need more doctors, we still need more specialists in those communities. So the community based doctors ati mundu muraniri ugo turaria nawe rĩu ũngĩjũria kĩũria kĩa ũrigitani nĩ ũkũnjũria na ĩkona ngaigua. So even in that community na tumendete muno acio ara Laikipia North nĩ nyonaga moka twina camp icio nĩ mokaga kũrehe twana the community in the Samburu twina cleft lip na cleft palate na warora rĩngĩ ciana icio irarwara mathĩna macio nĩ ũndũ wa lifestyle, the same things we are talking about. Murire nutrition igakorwo rĩngĩ poor, uhoro wa alcohol, all those things. Tondũ in almost all it cuts across all the communities. So and then benchmarking and sharing of information. Every year national government releases data ya teenage pregnancies in each county. And you can see some counties like us, we are doing better now. In Murang'a County, the teenage pregnancy rates are going down. In some others, like here in Nairobi, it is going up. Urban settings can need to be looked at. Poor socioeconomic issues of socioeconomic status, overcrowding, congestion, and all those. Marakofania mitugoda uguregiuga. Sianane mwanane de scorer na ikaraga goko na Nairobi na ne primary na ne wa muiretu. Nora muira aliuma mweno wake Firathi agathomere mweno uri ungi wa kiraka Ngemi. That girl child is exposed to a lot of danger. Kaundu kangĩ hau rĩ ingĩongerera ũguo maiga nĩma nat nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩũndũ kĩu twagĩrĩirwo nĩ kũmaugĩrĩria especially on andũ marahe ciana citũ njohi na drugs. Actually twagĩrĩirwo kũhũthĩra principle ya rũĩgĩ rũrĩa ruonekana mũcirugagĩrĩrio na itũra rugĩrĩrio tondũ nĩ rũgũkĩrĩa njui tondũ ciana citũ nĩcio comparatively njui. So what happens nĩ atĩrĩrĩ, one, ũngĩrora tene rĩrĩa gĩko kĩu gĩekagwo rĩ nĩ kwarĩ na social structure. Arũme nĩ mabundithagio, atumia nĩ mabundithagio. Yarĩ njĩra ya ũgima where the society then nĩ acceptaga. Now the problem is andũ aya maranjia gwĩka mĩtugo ĩyo rĩ andũ ciana ici tiroka in par na society. Actually mara subject ciana ici maũndũ macio rĩrĩa society ĩrauma harĩ maũndũ macio. So what happens nĩ atĩ mutumia ũyũ wathiĩ through that hamwe na mathĩna mau ndagĩtarĩ auga rĩ
nie kwaga na sexual pressure ya itondo clitoris is the neo sensitive part hari njira yo ciari ya mutumia. Na number 2 ni undu woguo mundurume uyu uramuhikio na ndoi ndeto ici ekorigwo ni kigiki na mekwanjia hau through that mutumia ucio ringi onorore kihiko giake ni giathira. Number 2 wona tondu ni darariga ndo ni society ni mugima darariga ni society ni specially ni arwara murimu wa meciria to ni atika rejected riu mageko darame matigweka atia no as she grows up ne realize ni rejected ne kwona mores gukira atumia ari angi. So kiria ni ngiuga ni undu umwe riria kiundu kiu giekagwo tene no ukorwo hihi society ni yake prepare gado no riu it should be shunned tondu andu aya mwona long term atumia no makarwara mirimu ya ati ya meciria tondu society ndira accept muthuri ni anjia kumutiga ndari na pressure no na ria rigo kihiko giki ni giaki tondu uyu ndathomithitio ri okay. Na the other thing even matirathomithia andu aya ndeto ici they are doing ni the action itself ne udiri na significance ona kihidio ya social na guke kiundu kiu giari kuo ti the act itself ni the ritual ya mundu ucio ni arehago at par na ni ari ejire society yo ya setete so ni kaundu twagirwo ni gukorwo kiria na tukiariria ciana citu kindu kingi ndakendeciria tukwenda twariririe ri we have statistic iraumirite ndiarikane mwaka uri kwironania almost 48% ya ciari aria me bururi uyu ni single parents na most of them ni women. No nginya society na thirikari twigie na network ya guteithiriria andu acio tori urona kithomo ni kia hingo urona makandie ciumia mugwanja ciumia inyanya being a single parent no the breadwinner na ni donete thino yo America ukonaga community especially cia blacks cikaraga ghetto tondu aciari ingi ni single parent athuri ni manyitirwo aria angi ni mamatigire na so mwana uyu social development yako tike no nginya tugie tondu mwana aya kwanja maraneneha gutukira muiritu akinyia miaka teenager mwanake akinyia miaka teenager ni ararigwo nyina aramwira atia na nje korigwo ni uria nyina aramwira ri mwana agatuika delinquent na akajia gukorwo daraobe watho. We have to have a network either tuike big brother big sister kana ko ti uguo gwo ndagitari gire tukorwo either ni mathukuru-ini kana ni matura-ini mau maheo social support nyumba 10 mwai mwana icio itomithio mitugo miega undu wa kumarera na kumonio horo wa miturire na watumia manyitane meke atia to ciana ici nyingi twaga kumateithiriria ni tura overwhelm single parents aria mara produce to the economy na makaremwo tiete mutie ciana maremwo ni guthomithia ni kuremwo mararemwo ni kurera ciana tona cio ni irenda kire especially mwana nyingi cia single parent ni ncio ni social network mama na mamoe maje kumacokereria to hau niho harathukira no uratumira jega challenge imwe tukoragwo nayo ri hindi ria turaria uhoro wa njira cio ciarire kana turaria uhoro wa mundu ume kana turaria uhoro wa mundu wa njari community especially gikuyu ri ni tuconokaga kwaria ndeto icio ti hinya uigwe tikaingi actually it's almost a taboo kuigua muciari kana kanitha-ini kana ku gukiaria uhoro wa njira cio ciari na nikio wonaga to maundu maya turari kana turari uhoro wa FGM kana turari uhoro wa mirimu yo tukwaragia kana kiuria kiu gikuragio ni muthikiriria uhoro wa mwana urwarite njira yake yo ciari kana kiga giake gio ciari but iyo ni miario tendaga kwario kana ni mushikana niku unfortunately nikio twikoraga mathina-ini maya maingi tondu akonta FGM yo ri the fact that tuticiaragia na kuuja tuticiaragia kanitha-ini tuticiaragia macukuru-ini ni ndi muciari ndera mwana wakwa ni ubati gwikwo ri kana muru wa maitu enjira ndi bati gwikwo ri kana mundu uri okunjira ri ni ngumwitikia tondu gutiri ndungi nderwo kana ona mirimu ino turari horo wa mirimu ya HIV tukari horo wa mirimu ya cancer tadu tukari horo wa cancer turagi horo wa atimia ukaigua cancer ya nyondo cancer ya cervix iguru muno the same with men the prostate cancer gakuru iguru because the minute ndaigua nyondo yakwa ina gathina ri kana kiga giakwa gio ciari ndi mutimia kandi mundu wa njari ndi kwenda guthie thibitari naruo gukirwa uguo tondu icio ndi ndeto itaragia kana itaragio ndi ndiraconoka guthi kwira thibitari ndagitari ndiraigua ukano. So I think as a community ni tukwenda tubenye ati
reproductive organs cia muthuri ka cia mutumia they are part of the body na ni ifati kwariririo we muciari ukamenya ni ufati guikarira mwana waku the wa kahika na wa kairitu mwariririe ndeto icio mwe kanitha the same thing kanitha ni ifati kubanga ciana cia iritu ciana cia nginya andu agima muke kanitha kera andu waigua hana hagitura ri thiwone ndagitari tondu it's okay to do that na nie ndimwe ni ndiciragia especially uhoro wa thuri agikuyu kana ni Kikuyu Council of Elders kana kiama sometimes I wish they could take some of these issues na marani nacio rimwe nyonaga like they are just too focused on by the maudu ma siasa yet the Kikuyu community in many issues they are ailing from. I wish kiama and the Kikuyu Council of Elders can take some of these issues nigetha mathimere andu uria mafati guikara uria ciana ifati guikara uria thuri mafati guikara especially maudu megi kana ni uhoro ucio wa mirimu kana ni uhoro ucio wa FGM kana ni uhoro ucio ndagitari arauga wa single mothers. How do you deal with these things? Tondu lack of knowledge na gukorwo ni ndeto mundu atakoragwo na courage ya guciaria nicio wonaga igikatia nikio wonaga ikiripuka na igaciara maudu mangi manene riria makirituhire nirio turanagia tugwikatia. Thank you. Asante. Ndenda tuko tugitiriha ndagitari tucokie ciuria igiri na rua he uyu roria tiriri why do you have sex and the male anacho na kidonda kwa penis when they're having sex mudume agatigo na nguraro ekire-ini giake gio ciari ne mage ne guka thibitari tumarore tondu ni kwandu magea blisters icio aroiga no akorwo he na infection. Herpes is very common. Herpes simplex virus infections is very common. No adultation magene go kamaririo tondu maybe there is also the other problem ya nikola do my experience like a pain during that act and there is the friction aspect of it. Koguo ni magene go kaniga to guide ni dawa ile ko magene ko huthiraga ointment those kind of things lubricants together tondu hindi aragia na blister ni risk ya infection yo toragweta nginya HIV ikoragwo iguru muno hagia na kioda ni kuhota gutonya akone syphilis the same most of those things chlamydia and all that ni ekorwara igitwitaga molluscum contagiosum koguo angekorwo na thina tocio ni agende guka tumone ndagitari tuteithio yonge arauga na gwiciani horo ni umuthinetie tondu atuma ciuria kwivote kiuria kimwe agicokera mata maingi muno ni ndakiona kende kenguriria kiuria giki kahi gakwa kiga gio ciari gaciarirwo haha mbere hatire ngothi no gakorwo na thina foreskin muno mari mundu agiciarwo especially ni agirwo ni gukorwo na foreskin ni ngothi no yukaga ha mbere na the reason it protectaga the gland kio ya muico-ini wa kiga kiu gio ciari na ni ngothi yo ni producaga magnum neo ni white is kindu kia white ki discharge koragwo hona ni ko protect koragwo ge protect so ciana imwe no ciage gukorwo mathina no moke mathina maigana na number 1 no akorwe na redundant foreskin ni korwo ni nene muno no akorwo ringi ena hau mwico-ini wa kanyamu wa ngothi yo korwo ni naro ni yetagwo phimosis na no akorwo ringi nini what needs to be done ni agirirwo ni gukorwo akionwo ni ndagitari na especially haha ingimwira onwo ni urologist arorwo agoni gwaciarirwo he condition itagwo hypospadia na hypospadia ni haria handu ha mathugumo maimirire haria direct magimirira ringi handu mwena na no kohi no ni gwarauga ni ripayagwo ni urologist but agakorwo ni ndagathi kuonwo ni andu ogwo tondu ahota kwirwo ihi ni tuguthondeka ni tugwika atia onwo ni urologist kana kionwo ni surgeon na wona onwo ri ni mekumura gomo ndai na thina ni atigwo ogwo aikwe na thina wa guthuguma kana thina wa ruo kana thina wa infection ni ekwenda intervention. Asante. Uri haria kahigo stage tukirekeria hau ni ndiri haria kahigo stage wa hetoka rwa korwo etendederwo na thibitari itu etagwo St Peter and Anne Medical Center na baito ya thimu ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620. Asante. Ngatho nyingi muno noge na weekend njega odumwe ninguka tuhure kavira probably Monday, Sunday kana Monday. Karibu sana. Karibu. Tuligage golf hau. No digathi muno ngage 9 hole.
icio ingĩ ngũtigĩre ũrĩki Taiga gwetereire muno ni ajira. Karibu sana tugwetereire. Nĩ ngatho nyingĩ mũno ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria wa mbere congratulations nĩ wĩra mwega mũraruta mũno kũrĩa level 4 na wacoka ũgeithia marigitari macio mũno twĩre mũndũ ũngĩenda gũka kũrigitwo marigitari megũkũ nginya rĩ na kũrathia atĩa mokite for 2 weeks no megũgĩcoka in July na nĩtũracokeria ngatho nditũ nĩ meyumĩrĩtie ingĩ mũno gũthondekwo na rĩa angĩ magĩkorwo na thĩna ũcio nĩ wega gũka kwĩregister tondũ andũ aya mokite rĩ nĩ rita rĩa gatandatũ gũka nĩ mũbango wa thirikari itũ na thirikari ya Spain na thirikari ya county government koguo nĩ tũramwe encourage moka mũkeregister nĩgetha magagĩũka makamũteithia na tũgakorwo tũkĩmũthimĩte mbere ya moke tũkamenya kana no mũhote gũthondekwo tukĩrĩ okũrĩa Mogarūrūkū ngoragwo room number 22 na nĩngenagĩra mũno wa cũcũ na guka tondũ nĩ mokaga na tũgakĩmona. Asante. Ngatho nyingĩ mũno Rose tukĩrĩkia. Thank you Jega. Ndĩkĩna kuga maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ atĩ thibitarĩ citũ cia Laikipia tũrĩ thibitarĩ 89 thibitarĩ ciĩna capacity ya kũhandwo maũndũ mothe. Mũrimũ wothe ũngĩkorwo naguo kana nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa ciĩga cia ciori. The other day ta mweri na nuthu mũhĩtũku rĩ we had a camp and the urologist in this country othe magomanĩte thibitarĩ ya Nyahururu na tũgĩthondeka andũ 234 arĩa magĩũkĩte thibitarĩ mwanya na tuka notice harĩ na thĩna tukibanga ũhoro ũcio. Ngwĩciria thikita ithatũ mahĩtũku we had another camp partnerite na Mata Hospital na magĩũka magĩthondeka andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ya ngoro na mĩrimũ ĩngĩ yothe. So nĩ no njũrie mũikari wothe wa Laikipia ndũgaikare mũciĩ na mũrimũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũka thibitarĩ citũ na twĩne ũhoti wa gũthondeka na harĩa mũrimũ ũngĩgĩtũkĩra rĩ nĩ tũ reach out kũrĩ thibitarĩ iria ciĩ na nja na madagĩtarĩ marĩa mangĩkorwo na nja kũgĩkorwo mũrimũ nĩ ũgũtũkĩra ikĩro citũ na tũkahakikisha nĩ twathondeka andũ othe. Ndĩkĩna kuga atĩrĩrĩ Njega nĩ twaingĩra hĩndĩ ya siasa na tũracakaya Mwai wa Kibaki nĩ no njũria andũ a Laikipia na makĩria tondũ nĩ tũtukanĩte mũno jamii nyingĩ cigakorwo ci Laikipia ni no hoya andũ a Laikipia matikariganĩrwo kũrĩa Mwai wa Kibaki atũrutire tondũ atũrutire kũndũ kũnene angĩkoya gĩtĩ kĩu 2002 Laikipia nĩ ikaraga na gacagaca na tũgaikara tũtarĩ na thayũ na tũgaikara tũkunderĩte mũno na tũgaikara tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo na wathani ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo no Mwai wa Kibaki agĩũka agĩtũkĩria ikĩro cio na rĩu nĩ twĩtĩaga twĩ kaunti ta iria ingĩ na tũgakũrania na kaunti iria ingĩ. Niĩ hoya andũ a Laikipia matikariganĩrwo harĩa Mwai wa Kibaki atũrutire makĩria maũndũ maya ma siasa tũtigatukanĩrwo tũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte tũnyite njĩra ĩrĩa njega. Asante. Wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Nyika. Ngaithĩka mũno asante sana ngaithĩka mũno wacoka ũgeithie gavana mũno nĩ mũrata wa Kimuri na mũrata wa Inoro ũcoka ũgeithirie mũndũ gwĩtwo Biwot nĩngwĩkagwo mũno nĩ aratakwa hakuhĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũkinyĩria hau asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mwe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Nĩ kwenda kũmũtwara kũrĩa gũgwĩtwo ũthaya no mũkĩgĩe na weekend njega Ngai wa muoyo mwende mũgĩka maũndũ na marĩa mothe mũrathiĩ na mbere na ũkorwo mũgĩthiĩ na mbere namo mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Niĩ nĩ nguoya o thikũ nyinyi tu ngorwo ngĩikĩria gĩkũyũ kiugaga ona ngũkũ ya thubu nĩ ikagĩrio. Wambui kũrĩa ũthaya kũhana atĩa? Thengio mũno Michael na gũkũ maũndũ no mathiĩte na mbere na kwĩgĩrĩrwo no korwo nĩ kĩrathimo kĩa mbura gĩkĩrĩ kuo na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũragĩkenia aikari a gũkũ nĩ tondũ ũrĩa mbura arathiĩ kura noguo marakĩmenya atĩ ona mĩgũnda yao nĩ gũgĩkorwo ikiagĩrĩra na torĩa ũrona ndĩ hema-inĩ ĩrĩa igongona rĩa mathiko ma President Mwai wa Kibaki rĩgakorwo rĩgĩtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa approved na torĩa tũrona nĩ atĩ meharĩrĩria maya rĩu marĩ ndagĩka-inĩ ya mũico nĩ tondũ arĩa mararuta wĩra ũyũ wa gũgĩthondeka kĩharo gĩkĩ marakĩruta wĩra mũthenya na ũtukũ tũkĩmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maratanywo atĩ nĩ megũgĩkorwo marĩkĩrĩirie nĩgetha makorwo makĩheana kĩharo gĩkĩ kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ rũrĩa nĩruo rwene maũndũ maya mothe. Na Michael
muthenya wa ira ni turakorirwo tugikirwo ati kiharo giki gigukorwo gigikua andu 15,000 ona gutuika kamiti ria irathondeka mitaratara ya mathiko maya ni yugite ati andu aria othe magakorwo magikinya gicigo-ini giki giothaya na niguo make President Kibaki gitio kiao kia muthia matigakorwo magicokithio ni tondu kuri na mitaratara ingiraga thiko ya gukimenya kuria andu acio magaikara. Muthenya wa umuthi maabitha a mbiraru no mathiete na mbere na gugithurima maundu matiganite guku mucii ona guku kiharo ona mucii-ini gwake kuria agakorwo agithikwo no ria turamenyithio ni ati gugikinyiria muthenya wa rucio ona kuu mucii irima ni rigakorwo rienjetwo na maundu mothe makaharirio ona gutuika muthenya wa ira ni turerirwo ati mucii-ini gwake no atongoria ngathi itiganite magakorwo magitikirio kuingira tondu gutire na kiharo kinene kiria kingiiganira a Kenya othe aria magakorwo mekinyitie kundu guku na ririkana no andu aria marahaririria mathiko maya no marakorirwo magigitariria ati uria maratanya ni ati mathiko maya magutafanio na njira yo huthu makiria ni tondu President Kibaki ni mundu utarari na mutugo wa gwitugiria kana mundu utarari na mutugo wa gwika maundu na njira ya iguru makiria gugitigirira ati ni mamuhe gitio giake kia muthia. Ihinda-ini riri turaria nawe kuria mwena kuria university ni wa Dedan Kimathi uri uri mwena wa Nyeri ona kuo kuri na igongona ritafanitio ria kuririkana President Mwai wa Kibaki na igongona riu rikinyitio ni gavana wa kaunti ino ya Nyeri Mutahi Kahiga no ho gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi no agitanyitwo igongona-ini riu kuri ikaria Nyeri magukorwo na mweke wa gukihe President Kibaki no ria wakiri mubunge wothaya kwa ihinda iraya gitio kiao kia muthia tukimenya ati aikaria Nyeri marari na wendi munene wa guikorwo ati ni mekuheo kanya ga kuona mwiri wake na ingi makauga ati nito mwandiki witu wa mohoro munene Martin Munene ari mwena ucio na tukeria nake ni akorwa kinjira ati andu aria meyumiritie ku marakiuga ati ni aria matagakorwo na mweke wa gugithie muthenya wa rucio kuria mwena wa Nyayo kuri igongona ria kibururi irigatafanirio. Oho bunge-ini ya kaunti ino ya Nyeri muthenya wa umuthi ni gutanyitwo gwikorwo na giikaro kia mwanya kuria magukorwo makiaririria maundu matiganite makuririkana President Mwai wa Kibaki. Mwiroreri wa Inoro TV no tuguthie na mbere na kurumanirira na maundu maria marathie na mbere na kuhanika guku mwena wa Thaya kaunti-ini ya Nyeri kuri igongona ria mathiko rigatafanirio gwitigirira ati onawe ni twakumenyithia maundu maria mothe marathie na mbere na kuhanika muno wa boy na no tuguthi na mbere na kuga ni muraruta wira mwega muno na ni turathi na mbere na ukimenya muno maundu uria makihana meneo ni njui no tugiko twikinyitana nawe ona theinie wa mohoro maitu hi mathaa mugwanja na otugithiaga ogwa. Asante sana, ngatho nyingi muno no kigeithanie muno kuri timu yothe mwena wa Thaya. Ngatho nyingi muno mutindie thayo Ngai wa muoyo mwende.